mwake gituika kinye handu aikigia muthuri agia muthuri ri muthuri we akikaire wega ari mundu wina maundu mothe mundu uyu ri akimuhikia makigia indo na makigia twana twiri magia twana twiri ri ni akinyitire ndenge akitwo agithi kuheo mwana uhiki undu uyu Africa woikaine guku tondu uhiki uyu ni mohiki maria meho atawate Abimeleki riu ri mohiki maria magire ciana in the process mohiki ma Abimeleki na family atikitie cio ni uhiki na andu othe moi ni uhiki no gutiri undu wari ho to uhiki makiambaniriria wari wira tukiuge atia mwiritu ni ambite agakorwo tondu akinyite gabere ni ari na indo no wende kana ndwende ciana ciatigirwo na muthuri na indo ciothe igithie na mundu ucio tondu metikirie ari murume andu mari wira ri ugituika wira complete andu mewe mwiritu wa mwana atigitwo Kenya na cokire ati akirehwo guku wa mutumia ucio wa mwari wa nyina ucio kuringana na karugano karari niko na mwana munini atigite mucii itha miaka igana ona niokire ena miaka 14 akinya 18 ahiritwe ni muthuri wari wa nyina riu ningi kiuga ndari wake kwa gucio ti thina wake akinyira igire mwana akinyite miaka 18 orendire oranyendire kihikia mwari wa mutumia ucio wakuire na kihikia mutumia ungiro marikara kwa mundu uyu indo ciothe ni cia muhiki tada mari ginyire ciari mucii hikio gituika wari rio magitunyo indo guo andu me wira riu tukiuge atia iramuria guti undu mungiekire tiga kwirorera tondu uguo niguo ceri irauga tuthia na marua guku ni Amerika mabururi maya nikio regire ndamwira hindi ngi andu matwe kuhikania mwikirage prenup ona gitumi gia kuhe na karugano kau niki andu makihikania nginyania na hau ani tinginyania na hau tutaici twambite kwaria na kairitu last week uhiki wothe urekwo as we speak in this generation wikiragwo prenup andu Amerika kana mwi Kenya mugeta wakiri mukagaya ukamenyithia wakiri mundu uranoka muturire wakwa na kindu ona mungikenda na atia ndugathie ndugarure prenup iture prenup tondu andu mekwika maundu mangi na megwikithia andu maundu morimu muno tondu for example taru mungihikania hiki cio Abimeleki guku Amerika na mundu ebindaga for example andu manahika mohiki ma Abimeleki na ni moyo uguo na mutikahenania kwa mwe Amerika na mwe guku no nginya wige nguo cia muthuri gwaku no nginya gawikage acting ihana ma no nginya mukonagwo nake munyitanite moko bara nigetha jirani karuta wira ku migration ingiuka kuria kiuria na no nginya muatage mwi hamwe na mina wendo muingi uhiki wa Abimeleki mwamenya ndega Abimeleki ndia maanisha atia ni wendaga kindu gitagwo evidence so in the process muthuri agikua kana mutumia ugiguithia atia andu acio matihikanitie mahikanitie uria kiria wa Abimeleki andu othe moine guka na murume na mandu magwiciria uhiki wari rio no in the real sense wari tore wa mukawa mu bisofu iriga guka na agatuhenagia hikitio ni mundu wa marori na kumbe ni mundu wa kwendia gas station na inyi mu Africa mo uria murirwo ngerori gititwarithagio ni andu othe ki goro muno na gitwari ona driving license ya rori goro muno andreva cia marori ai de bodori ndo the mahana na kia marori ni kimathi Kenya na ngene Uber driver wakinya Kenya ni ndara rori irori tondu cia mukuheo gitio rori ni iri mbia rori utira ngirinya wiki ndora ngirinya agara ngiri 5 kumwe rori mbeca na kukigura ni ngiri 100 cia ndora ni andi maundu ma marori matuma maheo itio weca kuigua na muhiki ni wariaga everything uhiki wa Abimeleki ni uraheire arauma kuo riu ri angiakuire in the process ri no tetikirie Kenya uhiki ucio wari wama andu matige gutwara andu undu-ini mamwe mu tukenda tugathia straight riu to the point tamorite andu na mute ciana cia andu na mute mbia coke mwirire andu me wira yes andu amwe Amerika muri uhinga muingi muno na utigire kiruta uhinga na maheni true shiro no musine iga niki gituma andu mahenani na marori tondu mukumahe gitio na mumaigire standard ya taima yao mohiki macio ma Abimeleki ri endaga tadu for example dahikia mundu ucio tondu nyitwo ni fraud ni kabidi gaiga nguo cia muthuri ucio gwaku mbica yake haro thingo-ini riria ukatugeka show nyingi cia kamera tukonwo ni andu othe thi othe tondu ucio no wira witagio hindi ya mugathie interview
nä tagio å rä a må tarä må ranyita kä ndå kä ndä må ndå wä Afrika agakira mbe ecokere neciragie maå ndå mangä agä cokia komenti hå akä gamba